kere muthenya kana ari kiumia gia mbere kia mweri wa kana ari kiumia gia keri kia mweri wa kanana ngehoka ati uri thayo haria hothe uri na umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria tukoragwo tukirunga makiria ciegi ndereti ya uge waku na umuthi tukoragwo tukirora makiria uhoro wigi biashara na ageni aria twina umuthi megukorwo magituteithiriria kumenya hihi o mundu uria abatie gukorwo agika makiria muno hoka ni kubanga mbeca ciake angikorwo uri muhuri wa biashara angikorwo ona uri mundu uria ni mwandike na koguo muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo tukirora ni egi ithabu ria mahuthiro haha ni tondu ni tuya ati mwisho wa mweri ungikinya muhuri biashara ona mwandikwo akoragwo agika ithabu riake niguo kumenya niki ekuhuthira na niki ekuigata muthitho no kiuria kinene gikoragwo kiri ati ni andu aigana marahota gukorwo makiga muthitho makiria muno mahinda-ini maya thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira na koguo umuthi tugukorwo tugiteithiririo ni ataramu aitu na huri biashara njira itiganite iria kana njira itiganite iria mundu angikorwo akihuthira gutigirira ati ni akorwo akiigira kindu na hamwe na aria tugukorwo nao ni mundu gwitwo John Kariuki uria ni muigithia kana monjeria guku mucini wa Nairobi ni tugukorwo na Dennis Mutitu uria nake ni mutaramu wa wigithia na no tugukorwo na Hoswell Kinuthia uria nake ni mutaramu wa maundu megie wonjeria na nio megukorwo magituteithiriria gukorwo tugithathaura makiria ciegi mahuthiro kana ithabu ria mahuthiro kuria huri biashara ona kuri andu aria andike na koguo mwiroreri wa Inoro TV gukuririkania tu ni ati ona ku matura-ini andikitwo mohoro ni megukorwo magithiuruka kuma kaunti-ini ya Nyandarua tuthie kaunti-ini ya Kiambu tucoke tuthie kaunti-ini ya Mombatha gutigirira ati ni twakorwo tugikuhe kanya uri weta mwiroreri wa Inoro TV gagukorwo ugituhe uge waku wigie ndereti tu muthenya wa umuthi noho no ukorwo kirumirira ndereti no kuhitukira imwe kwa imwe kuri thini wa YouTube na nigetha tugitigirire ati o mundu ni akorwo agithoma o undu wigie woigithia muthenya wa umuthi ni njitagwo wa Mbui wa Macharia no mbere ya tuingirite ndereti-ini reke twambe tumenye mohoro maria tukuhaririirie. Na riu tukiamba kurora maria tukuhaririirie arimi akahua githini gia Gatei ni kana ni mathatitie igeria ria kuiya kahua kao utuku wa umuthi karia gakurikitie kuohwo ni na neti cia minanda na gagetharwo nako ni ekinai aria mahithukire githei kiu utuku wa gukia umuthi ni ngerwe thatitio giki ari githei gia gatano kuhithukirio kwa ihinda ria mieri iri kuria athi aigita kana ithei nyingi ta cia githofokoni igegania kiriko na githei kia wa muguma cirikitie kuhiuka kahua kama milioni ma mbeca mwandikitwo Ubweru wa Mwaginu uri na ripoti ino na njira ndikiru. Riri wici wa kahua uthite na mbere na kuongerereka matura-ini ma Gatundu ya Rugongo na Gatundu ya Muhuro arimi githei-ini gia Gatei wadi-ini ya Githofokoni ni mathatirie njama ya wici wa kahua karia gakurikitie kuohwo na neti-ini ekinai na magethara nako thaa kenda cia utuku ni tuigire ing'ora ciarira na biringi cia huhwo twerwo ni githei kuraiwo ithuothe twakiumira andu ikari agate arimi a githei Gatei twaikuruka tuoka guku twakora nima kahua ni karaiyo ni gekuiyagwo twakora kahithitwo gekukunjitwo na minanda gacoka gaikurukio hare hakuhi barabara ha kihinga-ini arimi amakiuga riu ni matuite itua matiguthinio ni turia nime turia tukoretwo tugieterera magethe na tuo tugakua ndi murimi wa githei giki kuma hindi iria giakirwo 1985 na ni ngoretwo ngirehe kahua guku ndatuikire mumemba ni wa kahua 1979 na nituonete uici wa kahua guku ugithie na mbere na nginyonio na gutemangwo ndanatemangirwo guku njukite data vigilant
Uro no turangire na no tuikaragie no thiu tutingihota tutangiteithio ni thirikari ithu enyewe tutingihota. Magwite unyitanĩri mwega nĩguo ũtũmire kahũa kao gatigathiĩ kuona maumũrũrũkire othe na magakinyĩra athuri na anake rĩu makĩũrio gũikaraga marĩ camu. Athuri mureke turarage na nguo atumia bakoma na rĩu atumia makomage rũgito rĩu matigacoke gũkomana haha mbere makomage rũgito nigetha mũthuri aigua biringi na athuri othe tũgũre biringi waigua kwaigua mbu ũkagambia biringi yaku gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ ũrĩtio ithũrime kerĩ andũ kĩũmbe arĩa makoretwo magĩthĩra kahũa amukoya gũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ũici wa kahũa kuongerereka thothaitĩ-inĩ cia kahũa matũũra-inĩ. Kahoe thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makorwo magivet private millers tondu ndirona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩcũngĩrĩirie ũici ũyũ nĩ ũhoro wa mĩkora ĩkaiya kahũa na ĩkahota gũtwara ithĩ-inĩ cia andũ arĩa kĩũmbe mahetwo marũa magwĩka atĩ makwendia kahũa kana magũthĩa kahũa. Rĩrĩ ũici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo, arĩmi rĩu maugĩte nĩ makuoya ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩrangĩra magetha mao amu matirĩrĩmagĩra tũrĩa nĩme. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Etikia kanitha-inĩ wa AIPC St Philips Liagishingi kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa ekinaĩ kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ na gũtiga marĩa thakramedi na ndibei na thutha marethara na macini cia kanitha cia mũigana wa makĩria wa ciringi 700,000 kũringana na atongoria kanitha ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo ekinaĩ aya maratuire dirisha na kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ gĩko kĩrĩa matarĩ mona rĩngĩ. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Kigongona kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩthiĩte ona mbere na kwagĩrwo gĩtĩo nĩ ekinaĩ na arĩa rĩu to macini maraiya ĩndĩ rĩu mararĩa gĩathĩ ona mataugĩte kĩrĩra. Kanitha-inĩ wa AIPC ĩrĩa gacingi ekinaĩ maraingĩrire kanitha-inĩ ũyũ matuĩte dirisha na kwerekera kũrĩa ndibei na thakramedi cigagwo na mararĩa gĩathĩ na kũnyũrũrũkia na ndibei ĩtarĩ hoere. Indo citũ igakuo ciothe cia kũina magacoka makĩingĩra kigongona na kigongona tũtaingĩraga ona ithuĩ twĩ a kanitha maringĩra maranyua ndibei mĩcuba ĩrĩ macoka matiga mĩcuba bau koguo indo icio marakuire twĩna ruo rwingĩ nĩ tondu turutaga mbeca o banini mani tukagura hari nĩ marakuire magicoka kuma maikuwa mixer maikuwa amplifier maikuwa microphone iria irarĩ kuo maicoka makingĩra bara kĩgongona-inĩ thĩinĩ magĩũka makinyua kĩrĩa ndibei ĩrekorwo bau makinyua na makiuma makĩthiĩ no kindu kira ngiuga thĩinĩ wa kanitha wa Gacingi nĩ matige kũthakĩra kĩgongona kĩu. Na ekinaĩ maracokire gwethera na macini ingĩ cia kanitha cia mũigana wa ciringi 700,000 ũndũ ũrĩa ũtigĩte etĩkia kanitha-inĩ ona kĩmako. Pena mixer ya 40,000 pena mic 4 cia mũigana wa 40,000 na marakuwa nginya mindi cito 2 cia mũigana wa 20,000 ungitara indo icio maratuire ciothe mũigana wa mbeca ciacio nĩ kuma 350 njuge nĩ maratucokirie thutha na mareka ũndũ tondũ wa gũgatuĩka kanitha na maragĩtuĩka magũtuia. Marauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ matarĩ mona kanitha-inĩ ũyũ na kaingĩ mamenyerete ũici wa macini no ti indo ta ndibei thakramedi na iria ikoragwo ihetwo gĩtĩo cia gũtabania magongona. Maringĩra thĩinĩ wa altar ĩrĩa ingĩragwo no pastor bishop na kana mũndũ mwamũre maratuĩka makũnyua ndibei iyo yothe maranyuire cuba 2 maracoka maruma na maratuĩka makũthiĩ. Nĩ mamenye atĩ kanitha ũyũ tithakagĩrwa na mamenye kĩgongona kĩu gĩtithakagĩrwa na kuingĩra bau mundu wothe ingagĩra bau amenye ndekũthiĩ wega meke wega matuĩke magũcokia indo icio wakora matigũbota gwĩka ũguo twamatigĩra Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩacai kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Arĩmi a macani mwena wa Meru nĩ matetetie magoti merũ marĩa mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ wa macani thutha wa kũgĩa na gĩikaro kũrĩa maheanĩte mawoni mao ngũrani igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Maugĩte nĩ mekũrũrũngana hamwe na kũrũgamia mĩhang'o ya gũtua macani nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua mateta mao. Oho makĩũria thirikari ĩhingie ciĩranĩro iria yamerire cia kũmahe macini cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria harĩ gũthĩa macani mao ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kuongerera ciringi mũhuko.
hii kodi ya 0.8 tunaambiwa 50% inaenda kupelekewa wale hawata chai yao haitakuwa mzuri na percentage yao ya bonus ni ya chini. Swali ni hili. Hapa East of Rift Valley chai yetu kila wakati huwa mzuri. West of Rift Valley chai yao ndiye huwa mbaya, which means 50% haitakuja kwetu. 50% itaenda huko Rift Valley. Kama ni stabilization, hiyo pesa iletewe pande zote. Kama watakata 50%, lazima hizi pesa zigawiwe pande zote. We are the producers. Imazani mekuta ikiwa na shinda kutoka kwa wazazi. Na I think watu we can organize na tuseme si tutachuna majani hata kama ni 3 months tuseme hatuchuni majani. Serikali iko imetuahidi factories watatusaidia na mambo ya value addition, tukapewa pesa ya kujenga kama Orthodox parking yetu, na bado kama itawezekana pia tupewe. Serikali iondoe taxes, ipunguze, itoe hii kondi imetuletea, kwa sababu hawa wakulima wanaenda kushindwa na maneno ya kulima majani ya chai kama mtaendelea namna hii. Arimi ang'ombe cia kuma Kiamba kaunti-ini ya Kiambu marakaya kwaga kuhingirio ciiraniro iria mereirwo ni thirikari kuria matari makinyirwo ni mbegu nginyaniru cia guciarithania ng'ombe cia iria undumwe na gukinyirwo ni irio njagiriru cia mutu. Ngwataniro ciao kuria mendagia iria nicio ikoretwo ikimathomithia njira ngurani cia kumahotithia kurithia na niguo kuongerera muigana wa iria riria mendagia, mehokete thogora uria maguragirwo iria ni ukwambatira. Pamoja na hiyo ng'ombe arimi na arithia ng'ombe cia iria thothaete-ini ya Kiamba maumirite mugunda-ini wao guthomithio njira cia kiriu cia kuhuthia urithia uyu kumana na kwambatira kwa thogora wa guthondeka iria ng'ombe-ini ukiringithania na uria maragurirwo iria nderi-ini. Nigetha tuhote gucanura arimi na kumonia niki mabati gwika nigetha mahote gukorwo magitwarana na maundu maria marendekana thiini wa thoko kana iria ria rikorwo rigikinyanira ikiro iria irendekana thiini wa thoko, na nitui kumanagia na githomo giki ni mekuhota gukinyaniria maundu macio. Kuringana na atongoria a thothaete ino, thirikari ndire yahingia ciiraniro ciayo hari arimi na arithia mahiu kuona matire makinyirwo ni mbegu cia mahiu nginyaniru na cia thogora wa thi, undu umwe na guthirwo irio cia mahiu nginyaniru mategutara gukinyanirio gwa thogora uria maguragirwo iria. Koro thirikari no iturere ituguithagithirie thogora wa mbegu iyo ri no tuhote kuhe, no riu thogora ucio wiguru muno kuringana na ithuĩ arimi ni urathi ugaturema tondu iria ritireko na bei iyo njega gutuma tuhote kugura mbegu icio cia goro. Arimi migunda-ini makoretwo magitetio ni thogora wa irio cia mahiu, riu makinyitana ikundi kurima na kuhuthira njira ingi ngurani cia kuhunia mahiu mao matekuhuthira mbeca nyingi, marongoreirie kuongerera muigana wa iria riria mendagia mageria-ini ma guthondeka baita. Yoko itari njega murimi ndaikendwa aratunga na ndira mukiru tondu ndungikituika urutagire ng'ombe wira ndikiru yakwe ona ndi hata kwirugamirira. Quality ya ndirimiro ni yacenjirie tiire atwaheaga kahinda kau kangi irabidi ono hete ndirimiro wongerere kindu kingi ta soya, wongerere kindu kingi ta sunflower nigetha at least ndirimiro yo umi upgrade kiasi. Mare ona mwirigiriro ati thirikari ya kaunti ni gakinyiria arimi mbegu cia AI iria mereirwo na thogora uri thi makiria, na oho kiroto gia guthondeka githii kimwe gia guthia irio cia mahiu nginyaniru nigigathiururuka niguo mone umithio wa urimi wao. Seeing challenges to do with feeds, livestock feeds, livestock breeding. We have poor genetic materials, but the government is doing a lot towards solving those problems. We also have diseases that are affecting our cattle, like foot and mouth disease. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ tondu wa gũkorwo ũgĩtũhingira mohoro marĩa tũgũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Uge. Na rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩa ngũgũtarĩria hau kabere tũgũkorwo tũgĩka ithabu rĩa mahũthĩro, na haha tũrarora maũndũ matiganĩte marĩa hihi mwonjoria kana mũhũri biacara akoragwo agĩka gũtigĩrĩra atĩ ona rĩrĩa arathũkũma nĩ arahota gũthutũkania mbeca ciake na mbeca cia biacara, na nigetha agakorwo akimenya kana no mbeca arahorania kana hihi ni hari baita arakorwo agithondeka. Na ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia na mbere ndĩ wika nĩ tondũ ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno, na ũrĩa ũndaihĩrĩirie mũno makĩria etagwo Dennis Mutitu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wĩigithia, na no tũrĩ na Karis kana John Kariuki ũrĩa nake nĩ mwonjoria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na no tũrĩ na Hoswell Kinuthia ũrĩa nake nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria, na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV, na hihi no nyende kwambĩrĩria nawe Dennis ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ magĩkoretwo mahana ũkĩgeithagia mwĩroreri. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo Dennis, ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa mathabu na gwitũ gĩcagi-inĩ kũrĩa Othaya. Tũgĩcokeria hau ũguo nĩho tũrathiĩ ũhoro wa gĩthurano, andũ nĩ makwenda rĩu magerie the art of saving, tondũ nona kũhĩia gĩthurano biacara nyingĩ nĩ ithiaga thĩ na menya mabataro no ũragĩbatara, koguo nĩ tũgerie mũndũ kĩrĩa embete kwĩigĩra amba ikae nakĩo akĩmenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakuhĩrĩria gĩthurano maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkaga, koguo nĩ mũndũ akorwo ambĩte gũkorwo arĩ equipped financially, kwa wĩigĩire kĩndũ kĩgĩna gĩaku. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndereti ĩyo tũkĩmenya twatigio mwaka ũmwe tu tũkorwo tũgĩkĩingĩra ithurano-inĩ, na nĩ kuga atĩ twahota nĩ twambĩrĩirie kĩmera gĩa kambĩini, na koguo nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ na mbere na gũcenjia. Karis, karibu sana. Ũkĩgeithia mwĩroreri no twĩre biacara ĩgĩkoretwo ĩhana atĩa? Mwĩrori wa Inooro TV ndakwĩgeithia mũno. He marĩtwa njĩtagwo John Kariuki kana John Kariuki, no nĩ makĩnjĩtaga Karis Mobiles kuma mũciĩ wa Nairobi, kũnĩ kũtũhũragĩra biacara. Ũndũ wa mbere ingĩamba no ngeithia andũ aigana ũna ta bamĩrĩ yakwa, ciana ciakwa ciothe, aciari akwa, aruti akwa wĩra, ona arata akwa othe na customers ciakwa ciothe. Thengio nĩ kũnyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na tũthiĩ na mbere tũgĩkũranagia. Nĩ amu mũndũ wanakeria ũngĩ gakando onake no arĩakerio nĩ mũndũ ũngĩ. Karibu sana. Asante sana. Kinuthia, Hoswell, karibu sana. Thank you mũno Wambui nĩ ũndũ wa kũhe gũkũ kwa Inooro TV, na ngwĩciria topic ya ũmũthĩ nĩ njega mũno, tũkĩgeria kũrora maũndũ megiĩ ahũri a biacara, koguo nĩ tũgũtwarana na mwĩroreri witũ na ngeithie mwĩroreri witũ ho harĩa hothe arĩ, na haswa mũno na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Kĩamba. Njuge maũndũ maya nĩmo andũ aitũ mekaga kaingĩ na kaingĩ. Ngwĩciria mũndũ ũyũ mũhũri biacara twĩtaga MSME nĩwe tũgũkorwo tũkĩrora mũno na tũkĩgeria gwĩciria hamwe nake ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩandandũra biacara citũ tũgĩcikũria, tondũ no akĩona kategori ĩno ya andũ biacara ici cia small and medium enterprises nĩcio ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, koguo nĩ discussion njega mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Karis, ndenda twambĩrĩrie nawe, na no nyende hihi wambe ũtwĩre rĩa mũico twarĩ haha nawe rĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa twakorirwo tũkĩarĩrĩria mũno nĩ ũhoro ũrĩa gũtarĩ na mbeca irathiũrũrũka, na njĩra nguhĩ kuga ahũri biacara kana biacara nyingĩ nĩ ihotomete nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ andũ matirĩ na hinya ũcio wa kũgũra, na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra kana kũrĩ na ũndũ ũcenjetie, andũ nĩ mambĩrĩirie gũcoka kana no gũthiĩ marathiĩ? Gwa kahinda gaka maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, nĩ amu ũguo tũrathiĩ tũrorete musimu wa ithurano, andũ aingĩ mathiaga makĩigagĩra mbia tondũ tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ, na nĩ andũ nĩ maroraga rũciũ rĩ gwakorwo kũhana atĩa. So andũ aingĩ nĩ twagĩire na ĩrĩa guoya ũrĩa wa biacara atĩ tũtiũĩ ũrĩa gwakorwo kũhana after gĩthurano, koguo andũ aingĩ a biacara ona niĩ twĩna guoya na tũtiũĩ ndora kũrĩa gũtũroria, tondũ ona investors ona nĩ maregaga gũka gũkũ bũrũri-inĩ, ta rĩu to matiũĩ ũrĩa gũgũkorwo kũhana, either
hindi ya githurano na after githurano. So hari aruti a biashara tutire maretikira gucokereria ona gutie na flow ya bia andu ingi ni mehithagira bia tondu bia nyingi iroragiririo campaign ini so gutie na circulation ya bia uguo. Yes, tugwiciria hindi ria ati tuingira kimera gia campaign togura uga kundi kuri na mbeca nyingi irathiururuka kwa hiyo ni mwina mwihoko maundu ni megucenjia. Okay, kira kimataga muno ni uria bururi ugukorwo hana thayo wa bururi, that one ucio ni umataga muno biashara ini to tungirwo hindi ya maandamano ri andu ni maigua guoya kuruta biashara ni undu wa maandamano. So ona githurano ri to tuti uria gwakorwo ri so andu ni kuigira mbeca so gutire bia ira circulate muno biashara ini tondu ona aria maroreirie kuruga maite maraiga bia cio cia campaign so bei ira circulate na koguo muhuri wa biashara itire sawa uguo muno. Yeah, ndenda guka kuri we na hii no nyende twire atiriri uguo Karisa rauga uhoro wigi andu matire na hinya ucio wa kugura ni mafatie gutanya maundu ni megukorwo magicenjia. Tungicokerio hau tona mena niwe urakiendia thimu ona kene yaona effect directly. Tungicoka kindu kimwe ri nigetha mundu ahote gutumira mbeca ciake ri hari kindu tutugaga disposable income. Yani mbeca ciaku tu mushara waku warengwo magoti kiro tigagwo nakio ri nikio tumagira riu andu angi ni andu ingi nginya tuge ni mundu wenda kwambia biashara gake ni auga atiriri tutamenya uria githurano gikahana koguo ciringi ino yakwa ri reke nyambe ndimihudi njike atia ngaruta githurano giathira uria ungi nake akauga atiriri maisha haria makinyete ri ndirona nie handu ha ngorwo na mathina ma tuge period ino kugako gutie na wira ri reke nyambe ngure kindu konta uguo andu maugaga ni ngwamba nginya ukihanda ngakigetha hindi iyo kana ni gukorwo ngiamba kugura kindu ngabatara gukorwo ngikatia ngigura hindi iyo kana ko ti uguo ni project kuga ngugura thimu urauga hari thimu ni ngugura iPhone ngauga ehe handu ha ngura iPhone reke ngure gathimu ga karaithi tondu ndi uria gukahana mbeca cingorwo ngiiga koguo on either way magoti ni mambire gutugutha handu hamwe na riu alafu gutura project githurano mundu akamba gukorwo akihudi mbeca ciake koguo no nginya mundu akamba andu ingi mamba gukorwo makiuga ni ma speculate no kona mathina no kona ha no kona kina no gutira kihoyo uguo nikiona nginya mundu wothe no kona mundu wothe mwandike kana mundu wothe katire guti mundu enda ku risk na mnatokiwa high risk high return no le mundu arugate he reke go dikoba ku risk na biashara yakwa dikoba kwa biashara ndenda reke ndige tufasha twakwa ukolo maundu ma mothe mathira ri kambia ka biashara ringi githurano thirikari ingi yoka nikiona tukiugaga uguo nikiuga ati githurano rugo rauga abu ati githurano nikirarehe mbeca. Yes, nikirarehe mbeca tondu andu aya magukwa makirehe mbeca to the economy but ari kindu kitu tutaka inflation yani kwina mbeca nyingi ira circulate no indo ira iragura ri ni nini koguo na kwa nginya riu ona tukiuga gwikithia handu hangi gwikwiria githurano no nginya indo cingi goro ujene kuni kido tomato mbeca cia security ire nyingi economy ine no tsateithia ati mundu wa biashara tondu mbeca ire ciroka kudambuligi ko ni kugura kula kana kila cireka wakora ginya maundu mamwe ri wikinya handu hangi indo ni ciuko cikigia goro koguo tutia expect ati thaici ugo kuhana ri wikinya handu hangi no ginya uko kuri indo cikigia goro na andu a biashara ri matiri mundu wenda kuruta mbeca ke gutumira ritukamba gutumira ciroka na nene cigoka kiruthie wina woni ngurani gwiciria oguo turakiuga ihinda riri ni tukoretwo na ihinda season nditu muno thiini wa bururi ke biashara ni undu wa factor itiganite na kindu kimwe gwiciria gitumite nginya maundu marituhe muno ni thogora wa energy to gwiciria ni tukoretwo na inflation mwena-ini wigie ukui kana transport ya gicunji kia 16 hari igana uguo ni kuga maundu maria hihi marahanika mamwe mamo makiri within guku bururi-ini na mangi ni geopolitics tariu bara iria gikoretwo igithie na mbere mwena-ini wa Iran ni ikoretwo igituma thogora wa maguta ukorwo ukiongerereka na gicunji kinene na uhoro ucio ukarituhia transportation itu koguo ri to turaririria uhoro wa SME
SME kaingĩ na kaingĩ nĩ ikoragwo ikĩigua shock na njĩra nene ya factors iria cikoragwo cithiũrũrũkĩirie ũigithia tondũ angĩkorwo nĩ ũhoro wa ũkui kaingĩ na kaingĩ andũ matikaraga harĩa mararutĩra wĩra koguo nĩ marĩkorwo makĩinka transport o hĩndĩ na hĩndĩ mũndũ nĩ arĩkorwo he mĩrigo yake arehaga kuma kũndũ ngũrani maũndũ macio mothe nĩ matũmĩte cost ya gũkĩruta biacara yongerereke no kĩrĩa gĩtacenjetie nĩ kĩrĩa tũngĩta the purchasing power ya consumer tondũ mũndũ ũrĩa tũgĩkoragwo tũkĩenderia mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩ-consume services we ndongereire kĩndũ mũhuko-inĩ wake koguo rĩ agakorwo hinya wake wa gũkorwo akĩgũra indo nĩ ũnyihanyihĩte na hinya wake wa gũkorwo akĩhũthĩra nĩ ũnyihanyihĩte koguo ũgakĩona atĩ production thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũciarithia wa indo na ũthondeki wa indo ũgathiĩ ũnyihanyihĩte andũ magakorwo makĩgeria gũcaria cheaper alternative na magĩgeria gũkorwo makĩhũthĩra indo citarĩ nyingĩ ũrĩa mangĩhũthĩra kawaida angĩkorwo maũndũ makĩrĩ sawasawa ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ tene nĩ ũngĩũkĩrire wone Wambui na thimũ ya goro na ũthiĩ rĩngĩ ũkagũre no thaa ici rĩ otoguo ũrauga rĩ nĩ akenya aingĩ mangĩka ũguo ũrĩa gwĩkĩte Wambui rĩ ũngĩrora indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra o hĩndĩ nĩ harĩ indo cikoragwo she needs they are not optional indo icio no nginya ũkorwo ũgĩ-consume o mũthenya o hĩndĩ na indo icio nĩ indo ta irio angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio tũraiga wa transport angĩkorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ icio nĩ indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra o hĩndĩ ndũrĩ na option ndũrĩ na choice na rĩrĩa maũndũ maritũha mũno mũndũ ambaga kũrora the basic needs iria ũhũthĩraga o mũthenya ukamenya ati kiria ndina bata nakio riu ni gia kuria na kiria ndirenda kuria ri ni kindu kingihota kunjiga muoyo koguo ri angikorwo hihi thiini wa diet yaku he indo imwe wendaga muno ikorwo ho ri ugakiona andu no mathi uguo kona ni manyihanyihitie iconic consumption ya indo iria cikiri na goro hanini ta nyama kanyama mukari rimwe wiki waikora riu thiini wa diet waikorwo kwina nginya uhoro cio wa shake up ya diet tondu mundu egukigenda gukigura kindu kiria angihota kuhuthira icon ni indo iria ciegie luxury icio ni indo ta thimu no umirore na maita meri ni basic tondu ni ya communication no ningi ni thimu ya muthemba uriku koguo ikora andu ni mekwetha kuguragura o kindu kiria kirahingia bata ucio no gikorwo kiri na raithi koguo bata ni kwaraniria bata ni gukinyaniria Karis no nyende hiyo ukorwo gitwira atiriri togo raiga ri ni urauga maundu marathio na mbere mathukite wita monjoria hari uri hari otubesha turi urethondekera thaa ici no ukire wiciria kuhingura nduka ingi ni gukumata na okay for now ni ndita muhuri wa biashara ni taru ndingiamba kuhingura biashara ingi as for now ni undu wa projection no uguo turauga maundu maithurano tondu riu njagirwo ni kwamba gwika atiriri biashara-ini ri njagirwo ni gukorwo na mbia cia utuku muru tuga mbia cia utuku muru mbia icio ri ngwamba gucioya ngaige hingure nduka ingi itoria gwaka kuhana kana ngwamba guikara nacio in case ni undu wa wira uria ndinaguo at now tondu mbia ri tuga biashara ndi mwana biashara biso tuga cia utuku muru njagirwo ni gukorwo at least 3 to 6 months kugihaneka kaundu gatagati ka mieri 3 na 6 ndikuigua ndatigithika that is ndikuria moni kuri haruti yakwa wira ndikuria moni kuri ha rent kwikode na suppliers ni ngota kumariha no tari thaa ici ri ingihingura biashara ndio ure gwako kuhana after githurano that is we are talking about 1 year biashara no ikorwo itapikite to biashara wagone kumiheta ta 6 months ikorwo irugamitie ona projection yo project ri biashara no iko ya rugamia ikugihaneka uria tutangienda kuhanike so for now ugitara 6 months kuma riu ni riria campaign rio igakorwo inyitete si haria that means utigako bado kuriona circulation ya bia tutiwe biashara waga kwa ihana so gakatika hinda kangi kega gakuhingura biashara ingi kuma harini ni guya mwega
ruto ogwa lauga ri ena guoyo riho no tambe tucoke ha thutha hari kindu kimwe andu a biashara matambite kurora tondu nonaga umwe akiuga ati thaiciri andu aria ndikeneo marekate marongerwo magoti no ungeba kurora kindu kia mbere ri muthoni hari nyamu ciokitagwo housing levy igikwa 1.5% twikora nyamu gitagwo sha igikwa 2.7% of the gross income magoti mahitire mundu directly mutakomenya tondu kindu kia mbere 1.5 mbeca iria urakorwo kirengwo ri na wacoka rengwo nyamu cia sha ri magoti ria mongerereka ukwa watiga una 20 watigwo na ta 10,000 ri uguthi kugura thimu ya 15 kana ukamba kuria ndio kuga nyake hai nyamu yetu otoga muthudi kuga atiri hai ndio tuga basic o ndio tuga ati thimu no uge iPhone ni luxury no gure Tecno kana gure thimu ndenge tuga ati ndakigathirie kana ni kura ndirahura ria kindu haya tocokire thutha ni hatwa magoti mongereirwo ri mbeca iria wanyitaga ugathie gutumira ukigura kina kana ukigura TV kia goro kana ukigura kiria kingiri ni cianyihire koguo mundu wa biashara ya muhitire bado ninge tuga etagwo the ripple effect yani ni ndahinyereka nawe hari onge ufate go consume mbeca cia kwari na eno ahinyereka riu nyamu egethie egwite uguo tugicoka hau auga uhoro wa go project uhoro wa kiriari no nginya mundu othe akao naguo na ndakwa ati kwenda maugaga high risk high return tondu riu kuri mundu kuga ehe onoguo kurakirwo ri ningakorwo nino hingure ningahingura ringi nduka kina handu hana ha kioti tawe mundu akiendia mai ndira kweka titi ya gasi ri no kona na opportunity ni ya kuona mbeca no risk ni kiuga high risk high return no gwa gwiciria tiri mbeca ni twako ni no andu ya mandu matiyakwa magitumira mbeca githona gikingi riu ri ndiko risk na mbeca ya kwecinwo insurance de code kana ndigwekate no kinya gwa wake ena gwa mwega mundu wa biashara ndingimuhura ndokiuga teganiki no tungirora hau ri no kinya andu makorwo magite precaution nyingi ndwakorwo nawe ukiumia aumia agitemwo guoko ri gwa karizi no akihingura rucio no ngitore mauta macio Kennedy ndirageria gwiciria ni kuri hinda riega ria kwambiriria kana kwandandura biashara ngwicira wa mbui kiria kireyumiria ni kigo twitaga investor risk kana investor confidence igakorwo ithiete thi na nikio raigua mundu wina nduka imwe ni araigua ati ritiri ihinda ria kuhingura nduka ya keri ni undu wa factors iria imurigiceirie thiini wa biashara yake na riria twagia na investor confidence thiini wa economy koro Karis ni tikira ahingure nduka yo ya keri ri iyo raiga ndangihingura kwa ihinda riri ni afataraga hihi mundu thambagia nduka yo ni afataraga kwandika andu eri aria makoragwo me shop attendants ni kuri na andu aingi muno akrietagira mawira na mbeca cigakorwo ni ciahota gucoka thiini wa circulation na riria kwakorwo gutari na investor confidence tuthiaga uguo maundu mau makahotoma koguo twaga investor confidence ni kuga ati production ni yacoka thi production ya soka thi ni kuga ati mawira maria hihi tura hope ati entrepreneurs aya na investor aya mangikorwo makihingura thiini wa economy mawira mau ni mathie macokete kwaga koguo ugagikora ati he mathina tungihota gukorwo tugisolve na twaga gukorwo tukimasolve no ningi investor ni endaga gukorwo akiheo agithie na mbere na kuheo assurance ya ati investment yake na biashara yake njega kwina safety net cia kumugitira kwina safeguard na ningi agakorwo hihi ni arahota ginya kwa access na kuona capital ya kuruta wira na njira itari na goro muno koguo ri riu haha niho hakiagirirwo gukorwo na environment ino ya wonjoria niyo ikoragwo ikienda kugitirwo muno ni forces itiganite wa mbere taru ginya andu amatuka thiini wa CBD aikoni andu acio mendagia thimu aikoni andu acio mahura biashara mwanya andu acio ni marathii uguo makagia na guoya ni undu wa ciko iria cikoretwo cigikika thiini wa the town ni gukoretwo na a lot of political activity na political activity igoka ginya igagikorwo ikiongerereka muno na uhoro uyu tureta gunism koguo he andu aingi muno makoretwo magite investment ciao ni undu wa mikora gukorwo ikivamia nduka ciao na igakorwo ikimaiya indo ciao koguo maundu macio mothe ti mega
rĩera-inĩ rĩa wonjoria na nĩkĩo tũraga investor confidence na nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo na a multi-sectoral approach nĩgetha andũ aya me thĩinĩ wa private sector na nĩ njũĩ nĩ marĩ ciũngano ciao iria cikoragwo igĩtwara mateta mao makorwo magĩikara thĩ nginya hamwe na thirikari nĩgetha tũthondeke rĩera rĩa wonjoria nĩgetha tũhote ku unlock investment tondũ investment ici nĩ twaiga nĩcio ciheaga andũ mawĩra na nĩcio cirehaga convenience kũrĩ andũ. Mundu gwitwa Mutito mbere atucokete gwĩ Karis nigetha tutaririe tumaundu tungire no nyende hiyo korwo gitwira atiriri mundu ta Kariuki na onjoriage ni atia mangika matigakorwo ati twina mwaka mugima tugigakinya kithurano kinene ni makura to guikara metereire mwaka uyu wambe uthire nigetha mamenye uria megwika. Tungicoka hau thutha ri niguo tugire sometimes kwendu maugaga ni go take risk ino ogwo ugatirire ndina nduka ndina kina kindudirendia ndona thimu no ndirendio muno ari imutuga choice ona kene akiyugo no ugatirire riu ni tondu ndona tekino ndirakigurwo muno ri reke ndehe thimu ici ingi cia kindu fulani cia bei fulani na ndikio ugwa ginya andu makigwa atarugire makinyaga ukona biashara yaku andu matiragura muno indo ukahena ma discount ukamarket ma discount na nje guo thata ni tuwithie ginya Black November no na indo nyingi ginya ikendio na bei cikendio na bei yathi no riu nikatuga riu tukinya handu hangi ni mundu apply akaugatire riu ni ri haria nginyete ri reke profit ya mekaga mwori uri ndenda gukorwo ngimekio na hindi na githurano ugakarehe ka discount kanini ukarehe ringi ukoneta kindu gituka after sales service yani ukorwo gikenia andu na kindu kaundu kanini gakota kuguciriria andu ukoneta mundu urageka ati ukimwandike na ndakenda kugura ri nikio ni mokina indo ingi ciretwo lipa mdogo kuri strategy nyingi cia kuleka ginya mundu uyu ukoneta consumer riu mundu uragura akorwo agikate akorwo akigura kindu kiu nikio mauga na makiyo ya risk icio ciothe no nginya na mai risk mundu ni akaria kana mundu ni agekona ni biashara ni strategy ditu muno kana haria mari haitu muno tukiroraga magoti matiracenjia otugo tugicokia haria magoti matiracenjia kwina sha NSF indo ciothe cikirikuo no nginya makomakero riu tukota ku capture mundu yote na no nginya tukota kimenya strategy magutumira content marketing icio marketuga horo marketing strategies na horo photo horo after sales service na ugo akiuga kona we kobithia andu no nginya makore mageciria na mauge atiriri high risk high returns Kariuki tukerio horo wa mathina maya mothe ri no atwira no nginya biashara ithi na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ no ukire wicirie no woe karuni boost biashara yako. Okay no ndicirie kuoya runi boost biashara yako for one ni ngurora atiriri interest tha ici ri ihana atia tondu kwi option nyingi cia kuoya runi kwera maugaga no moe sako kwera moya no moe bengi riu ni kwagire na app nyingi cia gukombithia andu ni guko determine ni ha na ni biashara iri kurenda kuiga return ya biashara iyo ri ihana atia to nyingi no woe runi no njuge ndoya runi ngaibiririe biashara itoi biashara uri gukorwo ihana runi ru rwajikira mathina-ini rwambiria kuria biashara iria iri oho existing biashara so ni ndingioya runi njambiririe biashara ku boost iria we nayo ku boost iria ndi nayo no nginya njike ngoro ndi na ithabu no nginya ngoro ngimenya atiriri cash flow yakwa ihana atia revenue yakwa ihana atia no kwina maundu maria macenjagia na maria matacenjagia so ru ngimenya atiriri kiria ndirathi kuigirira kuongerera ri is it fast moving ndathi ndakomba 10,000 ri ndari haruni ri return gakorwo iki ndigikomba 10,000 ngoro ati nguri haruni na ndigakorwo na any profit so ni ko determine niki kukorwo ni kindu gi fast moving ni go consider kuya runi na niku to ni gukurora ginya interest rate na niku niguo boost biashara ria ndi nayo yes ndirona ugitikania nake muno tondu tariu tukiaria uhoro wigie na niguo bururi uyu hana kwa ihinda riri na tukiaririria to turagweta uhoro wigie biashara ici nini ahuri biashara nini na startups andu aria makoragwo mambiriirie na uhoro wa malone ni uhoro ukite uguo kahingisa andu aingi muno na biashara nyingi na Wambui thiini ungirora mathabu megie economy thiini wa failure rate
ya biashara iria cirambĩrĩrio o muthenya twina around 80% failure rate atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mathiĩ manjĩrĩria biashara igana rĩmwe ũmũthĩ thutha wa kahinda hihi ka mwaka ũmwe andũ 80 nĩ magakorwo nĩ maremereirwo na magĩtigana na ũhoro ũcio na one of the contributing factor ya failure rate ni cost of capital na to cost of capital atĩ nginya kĩrĩa mũndũ arabatara kũrĩha ni nginya kĩrĩa institution ciĩrĩndĩ na iretĩkĩra gũkombithia tondũ rĩu wagĩthiĩ gwetha gũkomba mbeca icio especially with startup ũtakĩonanĩtie over time nĩ wĩkĩte maũndũ manene ta rĩu ngombo ici twĩtaga hustler fund na iria ingĩ wathiĩ gũkomba mbeca icio wa mbere andũ nĩ maraheo mbeca nini mũno ugaikora mbeca iria ũngĩkorwo ũgĩbatara ũkĩenda hihi ũngĩkorwo ũrabatara 50,000 hihi no wonire ta ciringi 10,000 na 10,000 wageria hihi gũcibanga ona kũringana na ũrĩa na matanya marĩa uma namo igakorwo itirahota gũkinyanĩria koguo rĩ nĩ kuga ona operations ciaku rĩ cigũkorwo cirĩ operations nini na ũndũ ũcio ũgatũma hakorwo na strain nene mũno ya gũkinyanĩria ũrĩa standard ĩrĩa ũngĩenda ku nayo nigetha ihote gukorwo make business sense koguo kwina thina ucio wa ati capital ĩrĩa andũ marahota ku access wa mbere ni tubeca tunini na wa keri capital igakorwo ina goro gukira returns iria urakorwo ukiona na hihi ukaga gukorwo nginya kwina grace period ĩrĩa wagĩrĩirwo gũgikorwo hihi no wakiheo nigetha uhote gu set up nigetha riu ukiambie gu produce nigetha riu uhote gukorwo ukiriha loan koguo waheo loan na immediately ni rwambia gwitara njoherera koguo capital ni thiete uguo ikagia na goro muno na ni factor nyingi muno iria irakihutia macroeconomy ya bururi citumite capital igakorwo iri na goro muno na igatuma andu aingi muno aria mangire tondu kirigiriro kiria kiari na Kenya ingi muno na tukiaria at policy level na thirikari ino ya tago the hustler government yari ati ni tukuhota gukorwo tukihotithia Mukenya uria wina biashara nini ikorwo ikineneha ucio ungi agathia thiete ikinya riu no riu haria hekite kwina stagnation thiini wa biashara koguo kona atiriri biashara itirahota gukura koguo biashara ici ire ciikara o mwaka uyu na last year o arutia wira aria ari nao no ko faida iria koragwo nayo noyo na hihi mahuthiro ona magathi uguo makahituka faida koguo mundu akaga kigina gia kuhota gukorwo agikuria biashara yake koguo capital is a major issue thiini wa biashara citu na thiini wa kuongerera production yitu Mutito ni mahitia mariko manene muno twikaga riria toya ngombo makiria muno cia biashara hari kindu kimwe tungamba gucokeria haha oguo toguo ugire kiuga high risk high return ona cienge nao niguo maugaga kindu kia mbere ni kĩigua unsecure ta ungithie wa loan kuri andu ta ona makio ta tungiwa mobile app ona mago charge 30% per month ugicoka uthia ri bengi na bengi irari njira around 16.5% to the kidia 16.5% no ya ma ku charge 30.5% per month ucoke wathie ndu na bengi tuga ni plurality wathi kule sako nyona sako ni allowed is it 7% to 5% kuli mushaja gogu tugicoka riu handike ndakwira kindu kia mbere makao magika mahitia ni guthie gukioya maloni ma kuli to rĩngĩ macairo ko nginya nĩ akwĩraga 50% rani per month we desperate muno kuya nĩ ũndũ wa restriction rĩngĩ ciekĩrwo nĩ bengi nĩkĩo na rĩmwe nĩ ciokire gũteithia nĩ ũndũ wa quick cash but on the other end kĩndũ kĩu gĩtira go put for gĩtira ko sustain for long leo akĩoya roni rwa gũcharge 30% na mũndũ ũngĩ arakĩoya rwa bengi rwa charge tuge 16.5% per annum per year rĩu nĩ ũkorwo wĩna nditi nene koguo kĩrĩ high interest rĩu rĩkoraga nginya kĩonaga nginya mũndũ ekwĩra we kĩndũ kĩa mbere wahota kũrĩha tu interest ona ndũnakorwo kĩrĩ interest no ngari woire na 500,000 urarĩha kĩrĩa milioni ĩmwe na kĩndũ nĩ ũkorwo kĩndũ kĩa mbere nĩ also planning
niketuga kwa go take financial advisory ando ingi mutenda uko makiuragia riu orago onaga deal niketuga when deal is too good think twice ukawa keru ndirabatara kindu wina ngari ino igira ngari ino kuhe milioni 1 ya mbeca no ndamenya mundu cia baga valuation ya ngari na valuation wa charge wachoka hanya mutagwo charge ringi kirotega wakiri na gucharge ngaki wagera cost yori hari kinegera milioni 1 wakokira ringi akwi milioni 2 na kindu na no ba igiria mukwa riria akorwo gikatia ona ria tugeria wako kigira into that contract kwa gole wa default ukonta karika kwa koyo ukonta besha yo kuigirire yo kaigatahwo to ni mai kama ikuria riu we naki nidi na kindu na wakimuonia koro ikaraga no nduramba kumenya tegishe ithathatu woya kuri mundu tocio wa Cairoko kana uyu wa tutina mtu tutari regulated to regulated okago agutahira nyumba kira kindu na ukana muthuri wa itura ukana muborithi agokuwa rege indo ciaku cia 15 kana tuge 50 ciaku ni ndwathire wa 5,000 koguo ni kituga tago poor financial planning na poor financial advisory hau no ginya mundu wa biashara akamba kurangagia riu ri nikidakira loan ruru tamba only disclose the terms yothe tondu mundu ndakoragwa agithoma terms ukona ringi hawitwo in case of default kiria interest nikina ukodwa by date 5 the code go charge 10% interest mundu baguthoma terms kwa gutengereire ki go sign uheyo besha no nyamukacio ati terms hada ko ukiandika ukiaruni thomaga terms etha mundu nake ukona ginya tawakiri kana mundu wa mathabu ako interpret gakwa ati ino clause ino gira ugona tondu gaikoro ria moment wa sign ni uguo ni waigiria mukwa-ini uragwo ginya kuri mwiragwo ati in case of default 10% ni mbeca ciaku ni rekate na ni ngino igire ngithano cia gu process ukera 50% ni amba gwikate in case of default koguo akoro ukirusi nikituga poor financial decisions na kwaga gukorwo ukienda kwa advice woya roni no urute tunini twa gwicokeria ngatho riu nona nikituga uri gubangira mbeca wabangira mbeca ciake cia biashara utagwo Karis ndangithie kuwa loan athia akahurana ro sherehe oya mbeca ciake cia gwika nikio au niho thino ngiukagira mundu na mbeca ici ta cirakorwo cia gukorwo ugika tugiteke example ta help mundu yaga kaijia kiuga atiriri ici ni mbeca cia sherehe no ndakamenya haria thoi na bia kuri hari abia kuregwo ni acoka kuga na bezeto da hwana sherehe cia kuri hafithi koguo nikita poor financial planning thaici decisions cia tumikaga rimwe ni tukostaga in future sasa waboi woria kiuria kiu gia kwicokeria ngatho na gio katari ati undu utari ho no riu ngirora thaici andu maroya loan for consumption ungiambiriria atari maroni ma twetaga Fuliza tondu andu matirame understand ta loan no ngirora kindu ta Fuliza tuthia tugafuliza twi mikawa-ini tukiria irio tugafuliza twi supermarket na tugika uguo koguo ri no njuge atiriri roni rutiagirirwo kuoyo ati ginya ndungikioya roni rimwe gukorwo ugifanda lifestyle tondu hihi gukirio maundu mundu agikaga tariu no korwo mena bata mwana ni aracoka thukuru na nduri na mbeca kiria kiuru na roni ri ni gukorwo ati rimwe roni ruru ni ruroka uguo atariria na expenses nyingi na rimwe rugoka rutari ginya sufficient gukava mabataro maku oikora ni woya kwi lendo uyu tariu ungirora ginya maroni macio turagwita metagwo application mena ginya wara uria maratunya andu mbeca nyingi ukaigua haha mena category B category C nigetha o category ri gakorwo na tu hidden charges turia tuguka tuete mbeca ciaku koguo gakora ni woya ciringi 20,000 no hakuhi 10,000 ciathie gwitu charges turakorwo tugika ati uhoro ucio no wagiirwo ginya kuingirirwo kidogo thiini wa regulations nigetha tunyamu tutu tutige gukorwo tutari uncontrolled to ni marathi uguo makaiya andu mbeca nyingi na makamanyamaria muno thiini wa maundu maria maroni no ginya moyo agiko ni gufund lifestyle agiko ni kuruta biashara no ginya moyo ni undu wa reality ya mahinda maria turi ni ngatho muno ona kuri we mwiroreri wa Inooro TV ni tondu wa gutwarana na ithuĩ na tondu ni gukwirite ni turithie matura-ini ihinda-ini riri tuthie kaunti-ini ya Mombasa tuko tukinyitanira na mwandiki witu Francis Mandi nigetha tuhe uge wa ikaria mwena ucio Mandi mwaroni waku
Thengio na ngatho nyingi ni ndirakonyita na njira njega ndi guku gicwa-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi igie uge na kana mathabu ma wonjoria uria ahuri biacara marakiganania mathabu mao ma wonjoria thiini wa biacara ciao na kwa ihinda riri ndugamite mwena wa Migadini guku ni gicigo kia ubunge gia Changamwe kaunti-ini ya Mombatha kuria tugukorwo tukiaraniria na amwe a ahuri biacara na haha ndi no mwe arutaga wira wa kinyuthi na no akiendagia togasi ni gukorwo agitwira we mathabu akoretwo akimaiganania na njira hana atia. Marĩtwa makwa nĩ Frederick Mutugi wa Mwangi na gwitũ kũrĩa nyumĩte nĩ Kĩrĩnyaga itũũra-inĩ rĩa Karĩti kũu nĩkuo sub location itũ na no kuo njiarĩirwo ngathomera na ngarererwo kũu Mombatha gũkũ tũkĩte gwetha ngaraga Changamwe mwena wa Migadini na wĩra wakwa nĩ wa kwenja na kwendia gas. Ithabu rĩa mwonjoria nĩ rĩathire thĩ na rĩathire thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mahana matiganĩte. Ũndũ wa mbere hau kabere kwarĩ kwegega kidogo tondũ nĩ twahotaga kwĩjikimu kĩmũtũrĩre no kuma mĩaka ta 6 mĩthiru ũguo maũndũ kuma hĩndĩ ya corona gucoka na thutha na guka na haha mbere kidogo maundu ni makoretwo mari marito muno na maundu makwa me marito ta mwena wa thitima gakorwo ina goro mwena wa indo commodities iria tuhuthagira indo iria tuhuthagira igakorwo ina goro magoti licensing riu muturire na thitima especially thitima nĩ rakorwo ina thĩna muno balancing ire tureka nĩ gukorwo ukamenya mathabu maku ũrĩa wĩingĩ ũkũhota kwĩbanga namo tondũ wona ciringi 2,000 ukamenya kĩna ngũrĩha mweri ũyũ kana ngũrĩha wiki ĩno ngũrĩha kĩna wiki ĩrĩa ĩngĩ ngũrĩha kĩna nigetha rĩu ukahota ku balance school fees ukahota ku balance rent ukahota ku balance na tumaundu tura tungi tothe turakorwo tukikubatara tondu tene urakora mutungi munini wa kilo 6 ni uraribiraga na less than 1,000 no riu ugakoraga ni more than 1,000 tondu riu ni kindu 1,200 ku refill ucoke riu wethe faida yaku riu ugakoraga na customer no nginya ukimuririre tugakimuhinyiririe muno riu balancing iyo nayo gakorwo bado no ndito mwaka uyu tigarite no njurie thirikari egerie kuregeria maundu kidogo tondu maundu haria twerekeire ni marito muno ingekuhe muhuano aha tondu ndigikaraga kuhe na barabara ni nyonaga biacara nyingi muno ikihingwo ukonaga mundu ni ahinga biacara na ni athie kabisa no wageria kumuririria ringi mundu tocio tondu ringi ni muragikoragwo mukiurania twira twiri maundu meri matatu akwira nie ndaremo ni kuriha murango ucio wa biacara no njurie thirikari tuhe thayo mwega wa kurutira biacara na tuhe riera riega muno ria kuruta biacara mwaka uyu mutigarite no rengiuria wa Kenya twendane tugie na thayo nyumba ino itu tugie thayo nigetha maundu maria mothe membere itu Ngai akorwo agitonekanira. Thengiu na ngugiciria no akiiguira uria maroiga ati kwa ihinda riri mathabu ni makoretwo mari marito muno kuiganania na magakiuga ati tita miaka ya na hau gabere uria maundu makiri mega kwa ihinda riri marakiuga maundu ni marito ndiri na mangi gucokia mwaro na kuri studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha nyinjitagwo Francis Madi. Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Arts Kenya nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tucerera Ruiru Town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
atia ni ngomera wiku no gucoka ri we ndunjire ukumera ati murata wakwa riu ndaraigua wega nigetha ona information yaku ndigathie na kuu njari hindi ri urahuthira mitambo yo ri tigaga kuhuthira public wifi. kwaga gutaukwo ni watho tigitumi kiiganu gia kuhitia mwana ndari consent yake koragwo na muciari agiko ni wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikara kuo na ni wahikire na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau haku nja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse kiuria kiria we nakio ukoria kwa muhiano sa kwigwe ri na nejigete savings yakwa ku ri savings yakwa gasiri kavate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce ithue na mawakiri maria turi namo guku tugagucokeria ugataukwo ni watho oro undu mwe na kihoto giaku every year menya kana sako yo ni a renew license wina ground enough ya kumutiga aikorwo ni ohwo thini wa tafara ya menya kihoto giaku na nie kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Ni twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa uria uthiite na mbere na gutwarana na ithui na ngembiririe nawe hocwelere kuria mwena wa gicua-ini ri ni tona njamba ye hau na ekinyuthi no aigite ngasi akenya ingi ni makoragwo mahimbiirie makiria muno ari andike no nyende hiyo tukirora undu ucio wa akenya aria andike ri ni makoragwo mahimbiirie uhoro wa gukorwo ati tiga mushara uyu ri ni ndirahota kwiyethera kanyamu kangi kando kiu ni kiuria kiaga muno na ni kiuria okiritu ugitariria tondu wa reality ya bururi uria hana na tukiaria uhoro wa kiria mundu angihota gu separate tondu wa mbere mundu akoragwo agicaria income ni undu wa gutura na gutura gukiri na perspective nyingi muno no nginya wambe urihe kiria tugaga ni the compulsory bills that you have to pay the basics ni uhoro ta wigie kuria wikaraga rent uhoro wigie utility bills ciaku uhoro wigie irio uhoro wigie githomo riu mundu ambaga gukiamba wanyita wa kiria gioka ta income yaku ri ugakiamba ugakieheria indo iria no muhaka icio mahuthiro mau no muhaka ugakieheria thitima ugakieheria uhoro wigie mai ukeheria irio ukeheria transport yaku wehera hau ri riu kiria giatigara kaingi kumagia na hau ri nikio mundu ahota gukorwo agisave riu thina uria munene wikuo ri ni ati thini wa income itu especially andu aria methi andu aya low income earners andu aya low income earners ni urakora atiriri basic needs iria no muhaka ni compulsory ihuthike sira consume almost 100% of our income na ginya rimwe ugekora ni watigwo na deficit ugu tutingi blame ati mundu ndarahota gukorwa agisave kana ki ni reality ya what amount kana gicunje kiriku kia income yaku githiaga go fund your basic needs cia maisha ona tiri luxury tondu riu gukora mundu ararihwo ciringi 40,000 rent yake ni ciringi 15,000 transport yake ni ciringi 7,000 irio aruta ni ciringi 10,000 koguo hatiri kindu giatigara ona tukiugaga mundu ni arenda gukorwo agika saving the reality is ndangihota gukorwo agisave kindu no athire na mbere na kwihihinya muno na kuria andu marakihota mundu aka adjust akehihinya makiria koguo njuge atiriri the problem that we have nene muno thini wa bururi uyu is an income problem tondu income itu ndiratwarana na reality ya cost citu iria turainka koguo andu ingi gukora mundu guilty muno tondu hatiri kanyamu uhonokagia kegie pension kana kegie kuigira na hau mbere gutiri kanyamu uhonokagia kegie guthondeka investment no kakigua undu ucio ni uguthumburaga muno wi guilty tondu wi conscious kana ni urarora future yaku ni urarora kioneki giaku ni urarora ukona he hindi itakahota kuruta wira na njuge maundu macio ni maritu muno na andu ni magirirwo
tukorwo twina a collective way of thinking uria tungihota gukorwo tukiloa the cost of living nigetha andu mahote gukorwo makiona kindu gia pension mahote gukorwo makiona kindu gia gwika investment tondu uhoro uria wikuo ni ati cost ici cia basic commodity cia korwo ciguru muno cia consume all our income na no igwa cost ici ni compulsory ona tukiendaga tutingihota gukorwo na kigina gia kuruta mawira mangi. Mbere ya tokete kuri Mutituri Kariz. Yes. Uhotaga atia gukorwo ati ni urathutukania mbeca ciaku cia wira na mbeca cia biashara yaku? Mbeca ciaku kiumbe personal na mbeca ru iria urauga ati ici ni cia wira. Undu wa mbere he mwandikani the worst mistake twikaga nditanie ndauga nie tondu mwandikani kwaga kwiriha ithui nie ndirihaga ndiri ati musara wakwa at the end of the month ndina rutia wira 10 wina payroll ya kila mundu ndina payroll ya kila mtu no hatie payroll yakwa na ni wafati kwambia na ni nyabe kwambiri hari iguru yo niyo mistake ira twikaga twi atahuria biashara tondu for one jugaga atiriri tondu twiciragia bire ciothe caigira account-ini either ni till kana ni fegi ni ciakwa ndicibangire kuma hau no ukona atiriri muruti uria nyandikite haria ri hena tu maundu arenda gwika no ni agura karatu ni anaika atia tondu musara-ini ni hotaga gubangira okwa ari ho 5,000 ni hotaga gucibangira no nie mwandikani ri riciria yakwa riga ndari hana mweri uyu ri ndari hana bill cia mweri uyu ri yabagi gwiciria next month ngamari hana ki ngari ha rent na ki so no ndure wakire ogeciria nie nderiha mbeca cigana kana ndefati kwiriha mbeca cigana ndire okay kuringana uria udaraga mathabu-ini gwakwa ri ni njitagio ngerwo atiriri ni ndekirirwo payroll-ini no for sure ndihotaga kwiriha ndire ndakinya ati ngauga atiriri to ngitara mundu mwe ndari ha 20 ni example ni njagio no kurihwo bia cigana ni hotaga kurigwo atiriri ku project ni njagio no kurihwo bia cigana wira-ini ucio to nyona bia ciothe tari ciakwa ndicibangire to ndiciragia bia ria cioka kwina stock rent ni ndihe bills ciothe ni ndihe nikifati kuongerera nikinjagio no kuongerera ni uguo na haha kuongerera riu niho wacoka mushara-ini waku ujoyaga bia ciakwa ni muthu gwitwo Karisi wa Ngemi na gwiciria riri na tukiaria haha ri mati mahitia ma Karisi reke njuge gwiciria mundu wothe wi biashara-ini ri mauni mahitia ithuothe twikaga niguo tungicoka guo Karisi arauga hari kindu kimwe arauga ndareriha no indirectly ri kindu gĩothe akora gitumira ri akora kiuta biashara-ini ni atumira profit ile ya make haria uguo arauga ati ni akora mundu wake mathabu ni amutarite akamekira payroll-ini iyo ni ta njira imwe ya oku make sure ni a comply na thirikari statutory tondu aikirwo hau ri nigetha a make sure ati hari ka pay ararihirwo ono kotiega ukiuga mbere ya TV niko make sure ati ni ra comply na thirikari uko hari igoti urerwo ete mutago pay as you want akitwa pero ino gatha kora gikate mauta macio no tungirora uguo rauga uhoro wa kwiriha ri kwiriha ni mundu mothe wi kiria biashara-ini ni erihaga indirectly riria wathii wagura kari kau kana woya ngari on through loan na wa secure ni biashara ri na niwe pass ndio tuga atiri biashara imwe ni mundu ahigura ise kwa proprietor kana limited company no ri ukoraga directors mareka maundu mothe yani matira separate ni nyamuno go separate between biashara ino biashara cirakura tondu kina management top level management uga na CEO uyo niwe CEO niwe HR niwe general manager ido ciothe ni warakwa koguo ri ati nginya pin ya till no ura control kila kindu nikendeuga oguo ageka oguo ni akora kimenya ati mbeca no oguo ndireka ni ndira control koguo na ngiuga gwiriha 100 no ndirihe 100 ritarire no ndariha directly ona ngiuga kuriha 100 to rirathi ariha nyumba mbeca icio ciothe auta mbeca hau tikuga ndi mbeca cigitwo kando cia gukorwo igika maundu mamwe ria anyita mbeca uga ni agwithie gwicokeria ngatho haria Mwambatha mai-ini ri tete ni mbeca cigitwo cia entertainment koguo ni mbeca ragucia hau agekate akora gitumira
hari kindu kiuru kwiti wa mbui tutanariganirwo haria mundu ria Mombatha akiga biashara ingi rĩu ko kiuga side hustle ni ukorwo kenda guko wina kaundu wenda uko na kwa kuiga rimwe andu maugaga ni undu wa nginya demand toyura wina kinyuthia kiga gas hau jari ni demand yonete kana ni opportunity mundu akakumria ati nukiga gas ya hari no gwikete onire kiria ka gas ona kwa comply na regulations andu bengi ni ukirwo license ukioe kado ri no ni hata kumenya ati ri yani tukaga diversification of risk nuko kiuga ati riu ni ri biacara no ngigwa thiri ingikorwo ni rathie thiri niko kongio na income ingi hari uguo kuma hari gasini ona tungirora muno kiria andu magakuria kwina heho andu matikienjagwo muno koguo ri niko ngendia gasi ri andu ringi kwagia maundu gasi ni ongereka andu matigutumira gasi magatumira ngo ni korwo ngienja niko tuga ati ri no another source ya gwikatia no another way ya kwetha income ontogithie ginya another prominent ontogite Elon Musk ni mundu mwe mutaramu wa technology muno ena nyamu ciake cia AI ari ngari-ini no ina ngari citagwo Tesla wakura ina ginya magitagwo nyamu cithia kwa mweri is able to diversify all his risk koguo no muthenya akiuga atiri hande na milioni 10 icio cioka hamwe ciroka hari mundu umwe nigituga ona kucio gwareka na kwa diversify risk yake na kwa kiona income ingi yani muno mwoke gwari na kwa kieka ati agisustain maisha make no ni andu ingi mandikitwo makoragwo na kanya kau tungirora no ginya nayo gibange ni gutugia atiri mbeca yaku ri no ubibangagira oguo utuge ona 50 no uge ni ndi side hustle yakwa ri ikoragwo ni ndiko ngika online marketing ta ungimuria ginya ku gwake kuri mundu uri ku na ni ameki mbeca ari hau hake akuga akoya kindu ko nita thimu yo ready agekira TikTok ni yake eke TikTok ni yake no kalisi ndagia thimu ino 50 we kandika akagwa nayo kure na 55 akwa githukumira ari wira-ini wake koguo ni side hustle yake ya online marketing ungina kena side hustle yake ungira arauma hau agathie ngikwendia thamaki ciake koguo ri ni uri orebanga the moment nikituga tugire planning wina mbeca ina cio ri what can I start an extra one more income tondu kindu ukibia biacara ngiri ukorwo project ni income ngirona koguo mundu gwibanga wakona financial decision njega toguo tuga wakorwo ugisave tigutumira mbeca othe uguo tuga gucokeria ngatho hari kiuria kirorio haha kia mundu wina side hustle no ni mwandike kwa muhiano ni wa boy mushara uria ndari ho inoro ri ugakora wothe ni tawathi side hustle ini ni mahitia timaitwe kwa side hustle yore na utago sustain kode mudugaga na nini nguya loan ona de biacara ine joy employee loan gathi fegi gaheo loan ndo milioni 1 kaigira biacara yakwa ta nguo kaigira biacara yakwa ta kwa ya thimu tondu no ngero una kalisi no akwire tindu othe mari thimu ine maendia thimu ine nao mari self employed kuri ginya mundu mwandike ari guku uguo ringi akanyita mbeca yake agathie kaigira gatuka gake nugetha akorwo kiona an extra income tondu kindu kia mbere uguo rauga ri the element ya mundu othe kuruta wira ri ni one mbeca koguo hari aronera mbeca urakuria mushara toginya kuria mushara ati onage ona ndore urigwa makio mena mbeca ri ti kuigira mbeca ti ukolaga wina mamilioni ma mbeca fegi ni mbeca urutithie wira the moment na waiga mbeca icio tarugira ndo maji ya kuiga money market ona ndo cia money market menyita mbeca maji ya kuinvest hadu koguo ni your decision ndio reka kana your financial planning ndio reka mundu janyita mbeca athie gira hadu au kwagethi na mbere koguo ni side hustle another extra income arakorwa kiani tioru uguo mundu cireka ni wega muno we bata ni kumenya biacara yaku ni rathie gikuraga uguo niguo ndimajagi wakora mundu andikitwo haha no ena kiganda kingi na gukunja tutingimuria ni mareka wega kinathia we no ni kurani no ingiuga atiriri wa boy njira imwe ya guthondeka utonga to no nginya twicirie uhoro wigie wealth creation na twicirie uria tungigithondeka indo njira imwe ya guthondeka utonga ni kwaga gu consume the primary income ati the primary income iria ukaga iria wambaga kuona wambaga kumikia handu nayo igaciara kindu riu kiria we uri consumaga is like the secondary income koguo no tuge atiriri
mundu wothe ni agireirwo gukorwo agiciria tiga riu no guo turagitariria na tugakiaga gukihithirira muno tukaiga the reality of our economy is that maundu ni tough muno na andu makiri na stress nyingi muno na rimwe mundu ni agiciragia hihi ni muhuthirire wake muru kana niki na ndi haho gukimuhe kamwe gukiaga kumuhura muno ndimwire maundu no maritu no mundu angihota gukorwo na gacunji thiini wa income yake karia kahonokaga gagathie uhoro-ini wigie investment uhoro-ini wigie gukorwo agisavera the future tondu to kuhura biashara tu gutumaga mundu agikorwo agithondeka utonga ni kuri mundu ungithie akigithie thiini wigie kugura ona property igagikara hau for over time igakorwo ni ongererekire value-ini ni kuri biashara ingi na ni kuri wigithio ungi mundu angigithia mundu no athie agure ona okorwo ni shares na ikorwo sigiga accumulate over time na akorwo akigia no tonga mundu no akorwo akiikia mbeca ciake kundu gutiganite tondu ningi tutingikira andu othe tondu ningi uhoro wa wigithia no uhoro wa kuhura biashara no uhoro ukoragwo wi muritu na ni ufataraga rimwe mahinda ma mundu muno na rimwe nginya ugafatara attention na riu no akigwa rimwe mundu no akorwo akiri wira-ini uria employed kwina njira ingi cia gukorwo akiiga mbeca ciake na akiinvest mbeca ciake iria cingimukuriria utonga wake over time koguo ri njuge fundamentally tukiaria ni hari ka level ka income karia mundu ahota kurikia kuhituka mundu ahota kurikia kuhituka ati ni ukavaga basic income basic needs ciaku na ugakava hiyo ka entertainment kanini gaku na ugakorwo na gacunje ke iguru wa hau kaingi na kaingi mundu ahota gukira hau na ni handu hari thina muno nyona hage predict ogekone ta kuria USA makaiga ni around $100,000 wahota gukiria net worth yaku hau ni ukoragwo na mbeca ingi riu cirahota gwitwara na gwiciarithia to ni urahota kugura indo ukiigaga ni urahota kugura shares ukiigaga na over time sika accumulate na igakuhe value ndenda kwa ihinda riri tondu tukiraga mwiroreri no nginya tugakumenyithia maundu uria marathie na mbere na kwiyumiria ndenda tuthie kuria wabici-ini nene cia kiama kia DCP na nigetha tukorwo tugithikiriria mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akirekereria ndumiriri yake makiria igi maundu maria thirikari erire a Kenya ne hotete gukorwo igikinyaniria kwa ihinda riri twambe tuthikiririe ndumiriri yo